Kiroko gĩa thaa ithatũ mũtitũ-inĩ wa Kinyona Kigumo kaunti-ini ya Murang'a nĩkuo maabitha borithi kuma Murang'a ũnyitanĩri na maabitha borithi kuma rũhonge rwa kũrũa na wĩkinaĩ matabaranirie birigiceni ya gwethana na ekinaĩ aria maratharĩkĩire bengi ya Unaitas mũthĩ wa ira na gwĩthara na mucinga hamwe na kĩmanjĩka kĩa mbeca itoĩkaine. Hĩndĩ ya birigiceni ĩno thikũ 40 ya ekinaĩ nĩcikinyanĩire mambĩrĩria kũrathũkia mĩcinga na hau maabitha borithi mahota kũraga erĩ ĩndĩ ana mahota gwĩthara. We had another robbery on 11th, which was yesterday, March, where Unaitas Bank in Mununga Trading Center in Kigumo was robbed, and an G3 with 20 rounds was also stolen, and allegedly around 4M was also stolen from the bank. Hĩndĩ ya birigiceni ĩno maabitha borithi nĩmahithũkirie mĩcinga ĩrĩ ĩrĩa yoetwo kuma kwĩ moko-inĩ ma borithi hamwe na kĩmanjĩka kĩa mbeca cia ciringi mirioni 1.3 ĩrĩa ekinaĩ maraiyĩte kuma bengi-inĩ ya Unaitas. There was an exchange of fire between the police and them. 2 were fatally injured. 2 managed to escape, but we were lucky to recover the 2 rifles. The AK-47 with 14 rounds out of the 30 that was stolen. Here it is. And we also recovered the G3 with 8 rounds out of the 20 that was stolen. Mũthĩ wa ira nĩguo ekinaĩ aya marahithũkĩirie bengi ya Unaitas maratunya mucinga umwe wa maabitha arĩa mararangagĩra bengi ĩno na maramũhũthĩra kũiya mbeca bengi-inĩ ĩno. We've cautioned our officers over the way of they should be handling their rifles. They should be extra cautious about how they handle the rifles when they are on duties. We lost these rifles and we don't want any other incident where officers have been attacked in robberies. Those criminals who are adventurous enough to think that they can do that, that's a very serious offense. We're going to treat you like an enemy of the people because you're declaring war on the people of Kenya by grabbing firearms from police officers. Gĩkundi gĩkĩ gĩa ekinaĩ atandatũ makoretwo magĩethanwo nao nĩ borithi kuona tarĩki 25 mweri mũhĩtũku nĩ matharĩkĩire abitha wa borithi mwena wa Mũthithi ũrĩa onaguo nĩ maraũhũthĩrire gũtabania gĩko kĩa wĩkinaĩ mũthĩ wa ira. Gangsters who are the gangs who are within this area and anywhere even in central region that we are not going to put up with them. We are not going to entertain them here. And as National Police Service and the Ngao, we're really working together as a team to ensure that this area is crime free. Mĩrĩ ya ekinaĩ aya nĩ ĩtwarĩtwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩrĩ thibitarĩ-inĩ wa Murang'a o rĩrĩ maabitha borithi marethana na ekinaĩ acio angĩ na arĩa maretharire. Ngĩribotera ceceni ya Kameme TV njĩtagwo Wanjeri wa Kariuki.